Ngũhĩtũkĩra kĩra gĩthĩna kĩu gĩothe twagereire ũrebi ũcio mũingĩ ũkĩhingũra mũrango ina wa family. Ngĩrĩpo ndĩna 15 years. Ngĩrĩpo ndĩna 15 years. Mũndũ ũyũ wa kũhahama kĩmwĩrĩ-rĩ, nĩ kũnyitwo, nĩ kũmũmenya? Nĩ ndĩmũĩ, nĩ njirani. Haiya. Nĩ neighbor. Nĩ mũndũ wa mũciĩ? Mũndũ njũĩ. Mũndũ mũgima? Nĩ mũndũ mũgima, arĩ mũgima mũkũrũ gũtũkĩra. Hĩndĩ warĩ kĩ? Warĩ kĩrathi kĩrĩkũ? Ndarĩ class 7. Etwo ndaregire, no ũrĩa ekire akiuga nĩ ekũhikia. No rĩu mami arora-rĩ, mwana wa 16 years gwake ndihotaga kũruga, no ciana citũ ti ta ithuĩ, ithuĩ twarĩ akĩgu haha. Jeff Kuria TV, be a champion. Ndakũnyita ũgeni gũkũ nĩ kwa Jeff Kuria YouTube channel, nĩ mũthenya ũngĩ mwega, na andũ nĩ makoretwo amwe magĩtia merchandise cia Jeff Kuria, nĩ kũrĩ na amwe mahetwo ciheo, nĩ kũrĩ magũrĩte, kwĩna kanyamũ kega ta gaka, ũngĩkuaga nako gacai ũgĩthiĩ wĩra, nĩ kũrĩ gakombe kega ta gaka ũngĩkorwo wĩnako haha ka Jeff Kuria TV kana Jeff Kuria YouTube channel. Gũtũgĩcokia ngatho, kwĩna hoods, kwĩna t-shirts. Rĩu aria na ithuĩ wega, tũkũmenya ũrĩa igũgũkinyĩra nyamũ icio. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Elysian Resort. Elysian Resort nĩ mũkawa, na mũkawa ũyũ ũkoragwo wĩ handũ hetagwo Kiambu Road. Nĩ kũndũ kwega, accommodation, conference, swimming, events, coffee shop. Yani ni kundu kwega. Woka Elysian Resort, maundu maku ni mekwagira. We urenda customized merchandise. Ni shiredio na bei ya gutemanga. Ugo karibu sana, wegurire gikombe branded, wegurire gathamos branded, hood branded ya Jeshi 001, t-shirt ya Jeshi 001, product placement haha ugeda, tukorwo tukikurora na njira iria yagirire. Umuthi tukorwo tukiaria na mwini, muhunjia, mami wa mundu, mutumia wa mundu, icio ciothe ni ciake. Ni gutwira aturaga ku, ni ahoragirira muno, no ni tukuigua muthenya wa muthi. Karibu sana. Asante. Ngwiciria ambirie na karibu nigetha mamenye niwe. Mwana kerera woi woi mami mae. Woi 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 mami nenyotie. Woi woi mwana wakwa gutire mae. Twe weruine mwana wakwa na gutire mae. Marito maku mothe? Tetago Sara Wambui. Hagari ni rwimbo. Nitu kuhi Hagari. Nyumu jwe Hagari. Hagari ni rwimbo. Nitu rea kwa jita kwa Sara Wambui. Ushiari tuoko? Ndiarirwo Mwea, Kirinyaga. Itura rita kwa Kiandegwa. Kiandegwa? Yes. Iyo Gishogo, kana India, kana Kirinyaga Central, kana Kirogoya? Mwea. Mwea? Kunu kukuleire? Kunu kukuleire, kunu kujiare ilo. Gwito tole maga musere. Kogo nini meta musere fio. Na gare lero kuu, gato omera kuu. Gakulira, gagimarira kuu. Dokile na ilo fide modo mugima. Liu, wakaiga na kura mwea kura kwanyu? Gwito nini firstborn. Wenu wabere? Ya. Na mwishena shigana? Na tuesia na mugwanja. Na tuesia reto ni asia liere. Mamieta kwa Irene Jerry, Fafa, ni ahuru kile 2000. Pole. Eta kwa Bernard Munyiri. Na siya nasito ni mugu wanja ile tuatano na nakiere. Ye? Ya. Na wenu wa mato goretie. Na nini ndu mato goretie. Ya. Riu ugekura mtu urele kule mwea wa hanagatia. Ni kodo kwa digiri na kukihada mshere. Na minoga meige. Na mathina maige fio. Fio, especially hindi yo idhwe tuwa kuraga. Nikuwa rena mathina maige fio. Na deretuo na background the mono. Mutorira tuwa gara ira ruoro inge. Todo, fafa vituwa le murevi. Arema nyua ka 24/7. Na fafa nge ingira kakirafu. Ako nyua mbesa ili umanasu idhire. Anyue faidhikirie nyumba. Yoke kogeruo. Anyue musere wa we mure metano musere ni ure wira mwike mono nore mago mwakari tare mwe. Kogu akunye musere wa mwaka mwgima. Mugithi kugetha musere mwaka korado makinyi rempere anyu. Mareo era madhiri, mareo ikirira musere, makegethera. Kuringana nore adhiri wa mudo wigana. Na mwaka kora ona mwari hari matina dhira. Madhina mnoma continue mwina mwuda. No Jeff ni murathie kwene kurimia ifarua.
mwina mugunda wa mucere ni muragethire ta ndo ari angi no ugakora twathie kuhura hura mugunda mucere ukoragwo hanangano ngano mundu angigetha ri ni acokaga thutha kahura mahuti macio riu gwito ni turimite na ni kwagethwo but the following day tugacoka kuona my sister kuhura hura mahuti tondu tutinona nginya kiru imwe ya kuria na ni tugereire ruo ruo tondu na baba njirie kunywa njohi iyo ya yorimuguo my mom and ya mwana wa gatano riu nie na my sister ni ithu twari magia nigetha tuhiuhirie mami na ciana ici si mbere ito ici igire na cio tuhote gucihe gucihumba nguo no ngai ni mwega atiriri ngai ni mwega hindi ni maundu maya mothe marahanika ni muguthoma guthoma ni tuguthoma no ni tuguthoma na thina muingi fio tondu maita maria maingi ni maria turaingatwo at the same time fafa ari violent muno na mami wito ahikete neiba hau ni nyona mami ari musanuku tondu aingata gwa karuga fence agathi kwao maiguana agacoka na guhitukira githina kiu giothe twagereire urebi ucio muinge ukihingura murango ina wa family ngiripo ndina 15 years ngiripo ndina 15 years tondu ndacenjio cukuru kuria ndathomagira handu ndathiana ndagika ithano ngitwarwo thukuru ndathiaga na ithaa rimwe na nuthu rucini rucini koguo ni kuga hwaini twarekererio 5 ndikinya thaa imwe twarekererio 6 ndiuka thaa igiri tigitie na kiregea tumanjenjie tondu mathire makinyua na mwarimu uria wathomithagia ari class teacher witu mathi manyua makirwira njohini maro ariu mwarimu aingiraga kirathi kindu kia mbere yakoragwo mbara riu ndiamenya ndira urio ki ria ndathire kwira baba niho ndamenyire ni kurwa mararuire njohini ava kenjera ni akunjenjia thukuru riu njohi iyo ni yahingurire mirango mingi muno na stress nyingi muno cia muturire no ni njokagiria ngai ngatho tondu mathina matiukaga guturaga mati ndungikua kiria gikaga ni ukugerera ruo ni ruingi no ungihoka ngai ngai ni aguteithagia ni kuri murango wa kurira ma kirikana kiugaga mathina no maingi makoragwo mundu uria muthingu no ngai ni atuhonokagia kuri mamothe arafu thiini wa Corinthians yugaga mathina maria tugeragira ni common to everyone no ona mari common ni hari njira ya kurira riu ni gukuringana we ri ithuothe ni twagererio kwi andu mathiragira thiina-ini na kwi angi mathina macio ma matuikaga ngathi ya kumakinyia kuria mendaga guthii mundu uyu wa kuhama kimwiriri ni kunyitwo ni kumumenya ni ndimui ni jirani haya ne neba ni mudu wa wa muci mudu e mudu joe mudu mugima ni mudu mugima ari mugima mukuru gutukira no riu thina wageire riri no na fava mutiaragiriria na akoragwo murwa e murevi 24/7 murevi gutiri ndu mungiaria nake aya mami wito ingatagwo muthenya tungianinira na mami wiki imwe tuonaga ngai ni atucereire koguo mami ena stress cia fava na ni ndingiathire kumutwarira my stress ndimwire ndirarepirwo tondu ona arafu ngitara aciari a gitiribu kiu ri wambaga kuringa ruhi ugikarikia uria urenda kuga riu koguo mami ndiamwirire na ni twari na fia na aciari aitu muno mami ndiamwirire ngikira na thina wakwa ngirwara ndai nene fiu no gutiri mundu wamenyaga ni nda andu mecirire ni gutunguha ndiratunguha tondu ni kunyitanda ya inene muno ngirwara ngikoma thibitari riu ndakoma thibitari niho kwamenyekeire ni nda ndinayo nona ndurite ngirite na ruo rwakwa na ndiraria na ndirera mundu ona nie ndiamenyaga ndina nda nda ndathi ndakoma thibitari nio ndagitari anjirire wona mamu wanyuoka umwire oke anyone riu handu ha mami oke ni baba wokire agithia akimwona akirwo mwiritu waku ni ndenayo na ni nene baba okire akinjira nderwo wina malaria maiguru muno no ni magugithira na agithie ucio niguo wari mwico wakwa kuona mami baba agiuka kunyona thibitari ona ndahona ni aregire mbeca ciake cindute ndarutirwo thibitari ni cucu uria ciarite mami
kogo rejection ya jiri hau re rejection inene mm-hmm. ya jiri hau mm-hmm. todo ni first born na fafanio na the first born ya musonora mami yake ukako ngira me na soso mm-hmm. nilo twathire tukiarige mami yake njuria no mwene ndeo ni unge mutariria what happened mm-hmm. mathi makiaria na fafa mundu ucio fafa githiwa sifu emurethi agithia kimwira sifu akimwira tathi mwambe musoke kimusi mwarie kesiyo yare makimusi mumurehe mm-hmm. etwo daregire mm-hmm. na nona dena riu dena 16 years mm-hmm. Eto daregire. Kudu wari ki, wari kira dikiriko? Dare class 7. Mm. Eto daregire, mm-hmm. no urie kire akiugane ya kuhikia. Nore umami ya rora are, mwana wa 16 years, kwa kendi hota akuruga, no isi anasi, sito tita izue. Mm. Izue to wale ya keguhaha. Mm. No isi anasi to nejano kumono. Mm-hmm. Akirigu watere, uyu anjia madhena iga no, niaka akinya miaka 7, temami ya kirega. Mm. Ona koruwa nani, ne daregire. Todo na nitwaruire muno na baba todo baba ne ndamuragia mundu ranire pire tikomwenda ndimwendete usoke uhikithie kwa mundu tocio no kiria kiratuma baba ahikithie kuo ri todo manyita na mwanake na baba wao na baba maturakirafu Mhm. Niko mwana kenewa magura gira johi mariote. Mhm. Aya na johi yaku yanyiriru yanyiriru seneko. Kirafu. Yanyiriru seneko ya ba. Eh? Kirafu, niyo na nidara asidio. Ala? Magana matanda to. Aya. Na mito. Mito kire ya johi. Na idadu kuri mwere ya sota. Aya, johi, nimo kire na iso keri. Fani mekoka. Kara, kara iso keri fa yago. Dhe kure ya klabu ni. Kirafu ini. Ye? Ya. Leo. Magana masio. Matanda tadu baba iwa ndikohika ku akaguruka no ri ndaro ndengiona tirire muturire wa baba ne ndiendaga kukahikio ni mundu hana baba to ni donaga baba ruo ruri agereirie mami ko ndiendaga mundu hana baba secondary mundu uyu maranywa na baba ko ni ndirari gwatirire ni muturire uri kuyu tukwambia at the same time de munini ndire ndara ndukukita wega biyo ngirera mwana kinya miaka 3 ri ngiremo ni guikara muci tondu riu baba ni angiraduatete muthuri wothe wa cererwo ni kuhikania bora ni amugurira njohi ngaigua ka kanjira urathi kuhika kwangania riu ndatura ndiga gwatirika mundu ahikaga atia uguo ni wahikithirio athuri ingi biyo aria macerangiirwo kidogo mwanake wokire mwanake ucio arutaga wira na ikuru agiuka magiuka na ithe ndimui no ithe ni ndimui riu ni ndonaga ongirwo ambo iturehere mai ngahiuha kurehe mai turehere irio kumbe ni advertisement ndirekwo handiragira mai ndiragira sai aronio mundu uri arahikia ri ni mundu wina kio ni mundu githamba giki riu igererwa ria mai na irio ri gikora mami akirira to nie ndiramenya ndirona ni age ni mokire guito gikora mami akirira gimuria kai muruire nginya mbere ya ageni to ri guito ni twamenyerete mbara ya hana gucuru to vava gengeraga ukoro tarikitie irio utigane nacio kana muthimu kare nacio kuria muguthie riu ngimuria kamuruire mbere ya ageni amia kenjera ikara haha kirimu gikito ndukindu nyitaga no muthuri ucio wi haunja moka maiguane na thoguo riu ni ruracero rafango ni uthi kuhika wake na ikuru riu riu kiwo riu ni ndaririre muno ndarigirwa atire ngai kavava thoiri atia ari hikithagia kinya kuri andu itoi ngiura mucie ngithie karura forest no na karura riri andu maturaga caves ni mahoyaga ni ndi nathi kuhoya tondu ona ni mutumia my friend derire ngimwira ni ni nguiuraga kinjira sara ike nguoni kundu ngithie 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 karura to ni oi ni nyendete mahoya muno tondu ndaturaga Gurufani town he building yake twetarikite uria ikagirwo sarabu igakwama riu kuthini ri ciana nyingi iri komaga ku ni machokora riu ni ndia komaga ku tondu ndi chokora ni kwanza ndari onaga konia
ndaturaga ko fasting ngaikara for 7 days ngaino kanyo bago kinyamo singe sija fafa ni agerire ngakora ni riathukire muno gacoko kuo riu mutumi ucio my friend ngimutariria ni rianjirie sareke ngoni kundu guthi akihe muiritu wa kanitha tugithi nake Karura Forest ngaikara 35 days todo dire na kwa gucoka urare ki no sa yura anywa rusine na hwaine ngaikara for 35 days ngihoyaga riu ni ngeire nginya wendo wa kwenda ngai no ndare na ciuria nyingi muno ndoragia ngai ngiinuka na 35 days siathira ndingeinukire ni kugwa ndagwire githaka ni ngaragu oi gomete riua ine we fasting yoge koma riua ine mundu okire ni uigua thiurura riu ndakomire riua ine ngeigua mundu arahituka etagwa Pastor Thombe ngiona ngiigua mundu arahituka ngimurara ngiona ni pastor ngikoma igetha hituke njukire riu rira ndokirire ri nginyitwo ni thiurura ngigwa riu ndeiguire ndi kifu ria njuririe Sara njukaga guko every weekend kagukora guko uikarita thiku cigana ngimwira thiku 35 magicanga mbeca akinjira ni ukuinuka ndugwikara guku ringi amba winuke muci riu to me ngeinuka muci ndari na high hopes I think mahoya maria mothe hoire baba ni acenjetie no ndathi ngikora ni ria athukite muno gukira mbere no ngai ni amenye ni anyitireire na mahoya macio ni mandeithirie muno ona korwo nda mahoyaga na ruo ni njiraga ndu mahoya macio ni mamatumire nduike uria ndi umuthi tondu ndikunda ndahoya ri nirio mwathani andeithirie kwimenya na kumenya the purpose yakwa na ngai ni iriku na hau niho ndanjirie kuhunjeria ngikorwo ndi ngihunjia muno na ku caves ni kwa ndatongoragia praise and worship kwoguo ndi kuu ri he ni ndaigagwo program ya rucini morning devotion nini ndokagiria andu tondu he andu maugaga mwiritu ciangiukira kuina ona okorwo ndukwendaga gukoma ona okorwo kwendaga gukoma he kindu kiingiraga mundu akaigua ndirenda guthi worship ini yo na gitirivo kiu kwi andu aigana ona maumaga makanitha mao moka cave maigue ni nyimbo iriku mwathani arenda cinwo that Sunday tondu ndokira ni ndiamenya nyimbo na ni ndacirutaga kuu ugakora ndina nyimbo njeru na pastor mwanjiri akinjira Sara kioneki giki kia wini ndukareke githirire haha wone ugithie studio na ukiruta rwimbo no riu warora muturire uria ndiri ukarigwo studio aikoro nginya kuhe mwana irio ndirahota ri ni njurire ndamutiga mucii nie mwene ndirahota kwihe irio mbeca cia studio ngaruta ku no ngai akoragwo mwihoke ku Jeff tondu uria ndetikiirie ngai kuu uguo niguo mwathani ekire nie ngiruta rwimbo ti mbeca ndarutire muko tondu ona ndiari cia kuruta riu ri ni wacoka ni wakora muthene arehire githina wacokire kiuma atia mwea okay da kora fafa ni arehe thina riu ndi Karura ri mutumia wa ndwarite uyu wa heanire ndwaro ri akini connect na sister yake aikaraga South Sea ani connect na sister yake ngithi guikaraga gwake ndaikaraga gwake ngicoka ngeinuka mucii ngiaria na mami ngimwira andeithie kuona uri ngiona mucere kilo 50 nyanjie kwendia riu kwoguo ndathiaga ngoya mucere ngatinda ngithiururuka house to house ngiendagia mucere no riu ndendia ri ngakora nwi mucere ni munini kwoguo kabainda karia urona ni kanini karathirira bara riu nie ndeka mathabu ri ngona ndirathukumira bara na niguo nogire no rimu wakwa ri mbia icio ciothe ndathire iciri ngigurira mwana wakwa nguo ngimuinukiria nguo tamutumia mugi wendete mwana wake mbeca ici citiraigana ndainuka ngakora vava kwanza muthenya ucio ndainuka vava ekurumana riu nginya ngona ngatita niendete ngicoka Karura ringi ndaikara Karura nikuo twonaniire na muthuri uria wahikirie okite Karura ndokite mahoya no riu hakinyite handu ngona atiriri ngafeed my mind
ati kiria gika ndeithia kuma thina ini wa gwitu ni muthuri uri ukahikia eyo niyo the biggest mistake iria ndamikire na ni ndeithagia iretu aitu even sons mudu dakana make mistake iria ndamikire tondu ndeciririe mudu uri ukandei ungindeithia ni uri unginduta thina ini wa gwitu kwoguo ngikinya handu ni ndabrekete to engagement ngikira my mind arumio the ni mahanaine koko dato ranjetaga muru muthuri uri anyendaga dikamona gutire all the mahana fafa so no kuria riu amwe matirakenywa no mitugo no ya fafa riu na ke decide riu uria bokire oka prayer center ka kuona mundu na ke ucio ri pastor ucio ri ni anyendete muno ni mujaru tondu ona kairitu kahoreri gatari maundu maingi ndatura kedi jesu gatongoria ga githomo riu ake gatiana ngite na maundu mathi maguthira marasisa makijorera riu ni ri ndakiona mundu uranyenda kwanza no mahoya ini ri kisiria ari othe mokite guku ni ahonoku na ni andu angai na nuona dina thina wa gwitu uria utumite njure gwitu ni ndona mundu ngiukunjira ni anyendete na ni akuhikia na in a period of 8 months ni ndekete uhiki wari munene muno tondu mundu uria wahikirie ari na mbeca haya o murata wa muhunji o mujaruo na magucorire makimenya makimenya wewe duranyitithania waya na ini tiranyitana ira nyito si agithomo to si amuturi itiranyita kindu angikohiki wari munene muno no tutigetie wiki igire uhiki wekwo ngianjia kuona the true color ya mundu ria ndirahikira 2 weeks before ngimaka muno na ndirenda kukanja nona ni ndaraceirio matandatu ngikanja uhiki ucio yes gera serio ngiri ngigire ura wana ikura muhuri biashara hari ugiwara serio ngiri ngigire ehe akira sia ngiri ngigire yes usio usio akura sia ngiri ngigire ri ehe ndamutigire tutigetie mweri umwe tukio iki mwathani ngione no ri muta wa baba riu ngire ni ro ndarorire ngiona tiriri anka gutire mundu ngona mwega kwoguo riu uyu nake ri ndamumenya uhiki wanjitie gutangatho nona riu toni amenya gutiri undu ngicenjia riu ni anjia kwirutorora ni ndanjia kumumenya na sister yake akinjita akinjira ni Sara mai kurora aka kuigwira tha kimuria niki nyamwamenyanire kuna na my brother geke muhe karugano ga karura forest kinjira makaire tu gaka ve innocent no uyu tuika uyu ona ithwe tuikaraga nake tondu ni brother itu otherwise koro no gucenja ni ndangikorwe witu tondu uria uga ona ngikorwo ni kurarora uria uga ni final noguo noguo atumire tuhingicane riu akindora kinjuria atiri ino marriage yanyu ni urona te guikara riu ni na ni no rimu wakwa ri na ithe karura ndikionire andu othe ni ahonoku ngithie ngimwira ngimuria te kawe kirea ngani atia tondu o majeria nginya matirarugamira ohiki wakwa na nima matiaurugamireire kai ati atene mbesa matari mena bia no matiaruka milio hiki wakwa ngimuria tiri ka wamekire ati to magwitigirite o akinjira noi riu agarurire atiriri noi ni ndahonoka ri mationaga tanga hikania riu maramakire muno marari gukura ndirarutire mutumia mwega ni wiru mena guo riu dafindo na ndetekia ngimuria na nike matarenda kurugamirira uhiki akinjira ni tondu ni moi ni uhiki wakwa ngirugamirira ni mundu ena mehia akagwa hau ni muthuri wa kiri muhoi ni muthuri ya muhonoku ri wona waiguo guo ugakira ona ri tundu turi angonete ri ngajia kwira ngai ni mamwathani ndutira wira kwa guko ikuringana na uria muraria na uria arahoya ri ukona we niwe wina thina ni ndugu katika Yesu Jesus ukona we niwe wina thina kwa riu ndaturaga hoyaga ngai andeithie toni ayo ni nyenda gukaingira iguru yes andeithie ku kumenya nie thina wakwa niki tondu ona ni ndina thina when we problem riu ngikamenya ti ni ndina thina ndiramenya when it is too late Nimo we kohiki. Ohiki munene muno. Ko. Sagana. Eh?
ohiki munene muno tugiko ohiki na tugiatiganiire honeymoon twarikia honeymoon ohiki weko Saturday tugithi honeymoon Sunday tugicoka Friday tondu kwari Thursday kwari hindi ya Valentine tugiko tukiongerera Friday Saturday ningiohete mirigo usoke kwanja njoke witu tondu ri wokirirwa ni family ngima no hindi woka na wimuhiki mami witu ni atugurire iheo uyu wa muthuri mami mamwanyiru mamwanyu ya own mother mami nyakoretwa kimoni iku kia baba ndahikire 2001 na baba kwire 2000 ndu mami ndareketie kumoni na noona ni ndakuheka background ga gwitu matena maingi mathena mahuhaga ngofi no mami ni mami ni ahinyanireirie muno agitugurira giti sofa set na agitugurira gitanda Tonaro age ugitanda kia mukitida kaso kakugenge. Na ite si ago geikarira. Agitugurira na siama groupu akoro nacio. Mami no age fundi. Mami ti fundi. Kogu athondekero gitanda ri kia huriirwo misumari. Ni na ndio. Ndio iria si akohora. Kya hore iro misumari rewo jeko tara hamenya isi si akwo hari iragyukire just the other day irajita kya juke hore misumari kya hore iro misumari rewo getia gyuka kin kari goro ni na ngiuria mami atiriri niki gitanda giki gito gitara uhorwo ke pick up igoro Moya kejera oriero atire ate leri oririe ri erirwo gikuikara guo tondu wa gute time ya gutinda githikoha ano agutire muthuri muthuri wa gukioha mami agitikie giko Ke harabika pukio hetu na mikanda yetrile ndu katika Yesu Ere ure gegeoka gegeoka gekiohe hinde ya kuheana iheo sia kinya ri gekirutwo harabika puine gekire hon tondu wa presentation Ndeure. Ndire tiyagi ukagikiohe na nikiaiguo na tondu kwina ageni aingire gitiro tindagikiohoro. No god ndaragi akiriro gikiiguo one of the rooms. Gikomerwo thiko icio ciothe. Tutiyagi ukasata Friday. Sunday ri tigukioho Saturday tikuohorania indoire turaheiro. Ini riu unwrapping. Kwa hivyo kwa kitanda ri ni misumari. No kitanda kiu ni kingiatumire tutigane. Ya, tondu nona ni misumari. Mami ti fundi. Kwoguo nake ndanamenya. Turohora na muthuri wakwa. Augire mbu. Ukai mwone gitanda kiria turareheirwo ni nyina mbui. Othe magiuka. Nona tumisi turia kwiragwo hoi. Othe makaumira. Riu muci wao koragwo hana uguo. Othe magiuka kuona. Kai. Riu mamu wao ni aririe ciugo cia ndurire. Tondu mamu wao matiahete kiheo. Akiuga nyina aboire. Aronete atusi atukirite muno tondu ni akuhe gite na gitanda. Na ithu tutikire kindu turakuhire akiaria uru wa mami. Riu ni ndaturirwo ni rere. Baba ni hindi arakuire. Riu ndarora mami ri, mami besa icio ni angiroirie kiondu nacio. No ehinyiriria atuhe kiheo. Yes. Riu ni ndokire ndamatigire othe manjia kuriri mboka ngimatiga ngithi ngihingira bedroom. Ngirira
ngiajia kwebanga nitiracoka to riu ndanjiria gutarangia na family no niguo ihana tondu uhikini ri ni kuheanagwo keki ya muciari keki ya mami witu aria heo ri ya heiro sister ya mutumia andu wa mami ya heo ya heiro mamu wa kineo keki sister ya keki ri ari heo mami agitwarirwo kogo mami ndaheiro keki riu ndanjiria gukuukira hawi ngiona ino family ni nyararite atumia aria ma aciari ya atumia aria maikite guko ona koro ni undu ndacokire gu confirm badai yes tugithie na tukihorania indo gitanda gikihoro gigikio ikumbi kiareirwo ni muthwa kiareirwo ni mukigura kingi ndwe aumana gitanda ii no ri twoka Nairobi twambirirwo kugura gitanda kingi tondu kiu kioirwo gigikio gigikio ikombe ngikireo ni muthwa gitena kyo ri kyare gitikiega matukoine macio tugikana kyo Nairobi ndikariganiro hindi kwari Africa Cup ndie yari ya 20s ya 2003 something like that 2003 or 2004 Africa Cup 2006 yari 2006 2006 apana 2004 2-4 tondu ni wari mufira wako wa mbere kuona togwitu gutiakire TV wamenona guku kwa ndugu katika Yesu tondu niho riri ni ndirikanaga Senegal yahoteirwo kuota final Cameroon niyo yoire gikombe riu nie ndari wa Senegal baba itu ri ni wa Cameroon na hunjia aratake aria enao Oma hotare utire riu mahota arugamire gitine haha Nika Cameroon ya hotire akirugama haha akirugarugira unjire uritura winaguo ri serious ri gitigikio na iko gi strong ati ari githito gikunika gitigike hovoka haha guokoini yes kya hovoka ri akiugambu na nona ni arumi ingi mekoui to nie ndahika ndarugagira arumi atano no no ria mundu aragia na gatha anjage na gatha Afrika nini ni ndaje na tha na thafuri ndarugagira arumi atano tondu aikaraga na arumi atheri atano ni we ramagurira irio ni we ramahe irio ni we ureka uraruta wira arumi a wira wao ni guikara nyumba meterere ithe wao marehere irio riu riu gitikia vokari akiugambu akiuga ngai one igitikira turaheirwo ni nyina mbu riu giaturaga maithori ndatoraga njiraga ngai aha mbeca kana he wira ngitikiu ndigitware ndigicokeria mami na ngai ni igua mahoya ndaina hagarirwo ahiti ri video yauma ndathire kuina mukinye PCA igithira 45 no honda ikaraga progressive yes ngithie ngeina mbeca iria ndanairwo ndatwarire gitikiu kwa fundi ngikiripea ngiruta gitambaya kwari 2002 ngikira ndeu nyinete 2006 ngiyage gitenge giripea ngikeheria gitanda gitambaya ngigithondeka wega fiu ngigikira ngari cie iria ciumaga gwituko ikirehe nyanya ngiaria na njirani umwe wito agiuka agikioya ngitwarira mami riu mami aramenyire just the other day gitikiu no kiria ngurire na kinyomuthi ukire ho na nikega fiu tondu giatumitwo na bau njega Reure, waini re 2006. Yeah. Waini re mwika rete goko. Goko Nairobi. Goko Nairobi. Waini re studio reko. Ewa 87 ni uthiru kwa kaferere. Ni kaferere wa hurire na nigetha nyine ri riu naruo no rugano rungi. Ngigatumira waini re boru. Todo ni ndahika ri. No wahika na kana kare gaku kana wakatiga kwa susu wao gatigwo kwa suwe ngiona muthuri u ndarenda tugira mwana ngigurukia ngigera mwana tondu ndakiria ngirigwa atiriri ndikaraga na ndiwe mwana wako ri ikaraga ngigera mwana ngiuka tugikara nake nie ndatigagirwo 50 bob ni muhunjio uyu 50 50 na ni ara expect ya kore sapa na that 50 bob ngigerera ruo rwingi fiu ugituma ngiajia kuhoya ni ndirikanaga ndehingire ndina ka third born k
ken gatani ne tamwaka ngihinga thiko 21 ngira mwathani ni hewira wakuruta tondu ni ndiraigwa nogete to muthuri wakwa njoi ndari mbesa no ngio amagoti ngitwara kwa ndofi ndiu ni to ni njoi tutikoro mbesa ri na haria arutaga wira ona ngiritwe ndi hatingekinyia mweri ri ndiu ndi atidire ngirora magoti no ndakinya kwa dofi muthuri ona ndakorire hau akinjoria mata mume angalia kwa mifuko nimwira by the way rete ni angalie githikorora ngikora ngirinya magotine ngicoka ngikora maratathi ma bengi twari turatathi tutatu kamwe kena ngiri 50 kange kena ngiri igana ria 50 na he kange kena ngiri igana riu ndarora ri ngirora date we riu ni ndamaka ngirora date giona ne in a span of 1 month diet mutisenje tie ni mureheirwa marwa ni mukuingatwo tondu nyumba mutirihaga ohiketware turugamirire ri nderirwo hure nguo imwe yakwa iria theru iria njega Osari ere ajere ro kidogo. Ni nguo ere ndaceririe njega ni ri. Ni nguo ere ndathimeiro ndagoreiro ya evening ohikini wakwa. Aye tondu muguthi evening na ndungata. Ni mwathire evening. Ni mwathire ba kana mwathire church. Ire utikondu twathire no ni ndagitumeiro nguo. To kazi ni yake ni atumaga nguo atumagira nyao market. Ona no mandaithire kuruta video ya hagari. Ndira monire rwembo ni ruretio fio. Yes. Makari wo muthuri wakwa na ni ari mbesa ri ni family ndongu muno muno no ri ni family iria riri your brother niwe mutongu fio nake your brother akona tiriri brother yake ndangikara na thina koguo akageria gukiria na akamwakira no ri ari atongu ni acio cousins yes ni andu moekaine muno bururi uyu na ni manyendete muno up to date ndio neo makinjoria tiriri niki athara kulutira rwimbo na niguo ruririo tondu hagari ya ino ni yaninire mwaka itari yarutirwo video na ngai ni anyitireire rwimbo ru muno ona rwaikara uguo rutarutirwo video rutiagire gurutia sokire thi ni rwaikarire iguru muno na ndu magieterera kinya video ikiuma ndio ucio niwe wandaithire kuruta video riu hinde yore hinde yo ndatigagirwo 50 bob ri nguo niwe wandumeire yo hiki ucio twathia kurugamirira uhiki wa kere wa mbere ndakirire ria ndari andumeire ya evening uhiki unge twarugamirira mohiki mere marumanireire riu akirigwo atiri niki na ndacemania muthuri wake guku nyaya agitumithia thuti na ndona thimira mundurume unge kai mutumia ake atararehwo gutuma nguo akindumanira ngithie Toni diari na thimu. Thimu ndiramionire muthenya uke. Ndio kugura nginya thimu. Na we nayo? Sia thimu nacio. Ke rewe anire ajurire tere ndiracemania muthuri waku gukwa githima thuti. Na marai na mundu ngiaramuthimira. Kaba utaragura nguo hiki ucio ndiraigwa murarugamirira. Ngimwira ndirerirwo nje thengu engi iria njegega. Akinjira gutire agithima nguo. Kenjira we yari ka kenjitira kenjira ucio ni ngumenya kuria ngumuruta ndi he mbia ciakwa riu hau riu niho anjiria kunjitaga agathimira nguo video ya hagari ongirora he nguo ta inya thaka ciaumite take nguo icio ni mutumia ucio waneire tondu akoretwo akihingura nduka riu akirehe nguo nyingi riu ndathia ngaina ngamucokeria nguo yake Tori warorire nguo iria ndiraina nacio ri no iria ndumeire miaka igano na mi. Ya evening ne re ohikine. Ake jiguira tha. Na riu rwebona ruo ndakinyirira kuina ri. Kazi ni umwe wao ri akiruskana gake. Na nona ndakorwo ndari fasting ngira mwathani ahingurire murango either ahe mbesa njige wira kana anjire ni atiendaga njike tondu ndaigua acid ni ngire fiu ni gwiciria nirio ucio ri mwana agikua cousin mutongu muno akinjita kenjira saroka ndirenda ni ndiraunire no wine ndio fanke nyimbo ciaku ni ngugutethia tondu twathie mathiko ine ndainithirie ta mundu urihitwo
Niguo muhunjio ra watikanaga akimwira akikorwo muini ucio ni kurihorihite okinya guko ngai akurathime agicokera maita matatu akiona tataranyita riu nake amutigira atigira mutungatiri agiuka bathini akinjita akinjira uthio banke nyimbo ciaku uke ningo kuteithia ngimo nie ndire thimu gondeire muthuri wakwa na muthuri wakwa ndari mathikoini macio ngimwira uria njoni anjira akinjira njoni arenda gufrustrate muturire waku Imwira akoro ni urona niko ni frustrate na indiramenyire ni uri mbeca I. Ndu na ni we ni nyenda akoina ndukindeithie nyine. Undihire studio akinjira ndingikia mbia ciakwa wira ini itoi. Ngimwira kireke ucio urenda guikia ciake ri aikie. Na ngikira. Rira John anjirire ugwo that evening ndoire Bible ndathia toro. Undu ndaikarira gitanda ngiigua ngiuga atire ngai angenjaririo tuku ri. Anjire njukire thome mihari ya Bible ngithoma ki ngithii ngioya Bible ngiuka nayo guikara the nayo gitanda-ini nyitete Bible message iyo yahagari ndatũraga ndimihunjagia muno riu ndanjirie kuigua yoka fresh arabu nindakoretwo ngira ngai kai message ici uheagari ko tangicigarura ciuke cie rwimbo tondu ndona rwimbo ni rukuiguo ni andu aingi kuhunjia kuhunjirio andu aria twinao hau riu message iyo yanjirie guka I rwimbo riu ndiraina nyanirire riria hakinyire ha mwana ri koro Jeff rwimbo ruhitaga ni mundu uria mwinake mama hagari ndike undu ingi ona ndike umire nja ya nyumba itu tondu ngeina hakinya ha mwana ngianjia kuina mwana kirira ni ndarikia gutunga kora stanza ungirora stanza ya mbere na ya kiri koragwo vasi iyo yothe hatari kindu kiongereirwo ngianjia kuina koras ndanjia kuina koras ndio ndungata iha kandirira kinya ndio no ni athikiriria kinjuria kirimu giki rwimbo mwana ariraga uguo ureinithia hau Nona ndu nwa ikorokio mana niguo ugothereire Kiribo yeke Eh niguo ugothereire Eh ndamurorire ngimwira rwimbo ruru ni rugatuma ukoro wi bise muno Nairobi ino na ngirekia na ndiatigeire hau ngi continue Twathie studio ri Oyo Johnio wandu waheanaga mbeca ki ngimuhurira ngimwitia thimu ngimuhurira handu hane thimu hurere akihura kimwira mutumia kwaranjira hari undu muraritie na ni arakiuga ni harire ndarenda twarie nake agia kimwira munengera thimu njarie nake ngiwe akioya thimu kinjira ni ngune muthuri waku ngiri 60 agutware studio miake o 2006 60,000 ni a lot of money akioya mbeca akigira studio twahuthirire ngiri 25 including backup ngiri that a fine ndiũĩ kũrĩa ciathire kinya ũmũthĩ akĩbũra wa thutha na nĩ audio kwoguo mbeca icio nĩ ciatarĩtwo nĩ ikũigana nginya video nĩ ingĩacutire ngĩikara rwĩmbo rũkiumĩra ngĩtwara stations nĩ rĩu ũrĩa ũkoragwo na high hopes ũgũtwara koetwo ndatwara rũkĩaga kũhũrwo agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ tiga ũtinda ũkĩiga mwĩhoko waku hau nĩ arĩ studio ya kwendia music njĩra cinagwo nginya ikũmi na itihitaga yani ũroragwo nginya ndĩ studio ngĩina gwa kaberere me hau na kaberere no nie ndi karumuini kau no nie ndiramaigua kabuthi riu ndanjia kuina ri akiuga riu hiki nakio kiraina ngatia no riu ni ndiraigua nie magamba gutiga ngarira nake kaberere he is so good tondu kaberere amuroria akimwira ruru rwimbo ranyararo ruru nie ni ndaigua hari undu ndi muhuri wa nyimbo no ruru ni ruguthie agikira aya tugithikorora kugira master ri agithikire riu rugikirwo turuthikiririe kaverere akimwira ruru rwimbo ruru ni ruguthi twarai rwimbo radio ini nigo ugire atiri angana ni ngwitikia mwene nyu rwimbo ni womenyaga uri rwimbo to ni ni ndireritwo no riu ndiatindirire rwimbo rugitwaro o aya mandeithirie ri ngicemania mutumia wake ngimunengera ngimwira thii muthikirie ndainire rwimbo mathi mathikiria nyumba makeigua ai rwimbo ruru no ruthie
Rĩu mũthuri wake akĩmwĩra rwĩmbo rũrũ rũngĩhũrithio no rũthiĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, twacemania nake street-inĩ ũcio na ndarĩ na rũu rwa rwĩmbo. Ai, nĩrĩ agĩika akĩhorera. Rĩu mũthuri ũcio nĩwe woire rwĩmbo, akĩta one of the presenters, akĩmũnengera. Nake Ngai akĩmũitĩrĩria, nĩwona andũ arĩa meka ta kĩũndũ, akĩmũitĩrĩria maguta rwahũragwo kĩroko thaa thita na hwainĩ, awaingĩra. Arabu aingĩra rũhũra-rĩ, Ngai agĩteithia the other presenters, o mũndũ aingĩra akamwĩra, ng'ania ta njĩra rwĩmbo rũrĩa ũrahũrire ira thaa cigana ũna, rwĩtagwo atĩa. Rĩu rwathire ũguo, ũrĩa rwaingĩrire ma stations marĩa mangĩ, I don't know. Ngai arũheithirie bĩba ũguo. Hĩndĩ ĩyo rũgĩte bĩba Jeff. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndetirwo radio station ĩmwe. Na nĩ ndahetwo airtime ya ithaa rĩmwe. No amĩkire sure nĩ ndacererwo. Gũthiĩ nĩ ndathire, no ndaikarire ndagĩka nini mũno, mathaa magĩthira. Na rwĩmbo rũu nĩ rwatongoretie mũno countdowns mĩaka thikũ nyingĩ. Na harĩa ndetĩirwo ndamwĩra, nĩ ndokĩra rũcinĩ tondũ ndĩrathiĩ thaa inya, thaa inya njagĩrĩirwo gũkorwo studio, kanjĩra we ikaranga, andũ mũndũ ndendaga kũhanyũka ũguo ũrahanyũka. Na we superstar rĩu, rũmbo rwaku nĩ rũrakĩhũrwo bi superstar ũyũ. Na araugĩte rũtingĩhiti. Twaumaga tũrĩ acerere. Arabu Mwangi alikuwa proud. Nona andũ arĩa makoragwo na pride igũrũ. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ndahatirwo tondũ ona rwendia-rĩ, ũguo wothe rwendirie niĩ rũtiandeithirie. Tondũ nyũmba ndaheti ndiacenjirie, ona rũkorwo rũhitĩte ũguo rwahitĩte. Mũthenya wa mbere endirie 150,000 one day. Nairobi, rĩrĩa rwaumire video. Ndareheirwo ngũkũ na chips igĩrĩ. Ngĩrwo nĩgetha ndũkanauge ndwarĩrĩire wĩra waku. Ngũkũ na chips? Igĩrĩ. Tũkĩrĩa. Rĩu ngĩciria mũtũrĩre no wacenjia. No ngĩkora ona rũciũ gwakĩa no 50. Gwakwa Saturdays gũtiarĩagwo, including mwana ũyũ ũtaninĩte mwaka ũmwe. Nĩkĩ? Nĩ kũhinga? Na twĩ fasting ithuĩka, we nĩ athire taũni. Na ĩgĩkĩra kĩndũ. Na kũingĩra nyũmba thaa inya. Thaa inya andũ makũhingũraga thinacara ya hwainĩ. Rĩu he mũthenya ndokĩrire ciana ciakwa igĩkorwo, tondũ ndamoyaga tũgathiĩ kanitha. Tondũ ndirenda kũmonia atĩrĩrĩ, baba wao ndarenda gũtũ support. Tũgathiĩ nao kanitha. Rĩu kamaindo ta kau gakũrũ-rĩ, nĩ karĩrire mũno. Niĩ na niĩ ngeciria kararĩra nĩ kũrikĩra, nĩ ũrĩa kahoire. My sister ndaikaraga nake akĩmũria, Catherine ũrĩkũ ũmeomba? Ũririia? Akĩmwĩra, mimi sikũrikĩra, mimi nĩ njaa niko nayo. Nashindwo kwa nini tunateswa. Rĩu rĩrĩa ndaiguire ũguo no kuma ndaumire. Ngĩthiĩ nyũmba ngĩurugucania guothe, ngĩkora kaseti ithano. Ngiuma nacio. Na kamaindo ta kau, rĩu ciana icio ngĩcitigĩra my sister. Ndambirie hau haitũ kĩbanda-inĩ kĩa mboga. Ndĩna slippers hunyũkĩte ta ngware. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrona thimũ cia kũrĩa Uturuki take. Nĩ ũrahitwo kũgũrĩra. Nĩ ndĩrauga. Ngĩambia hau, ngĩinĩra mũtumia ũcio. Ngĩnjũria Ngai. Yo, na ti Mũgĩkũyũ. Ngĩnjĩra Ngai, yo wimbo inachezwa hivyo, ni yako? Mwĩra ee. Ngĩnjĩra Ngai, mi sina hii ya kaseti. Ngĩmũhera sawa, ngĩthiĩ. Ndathire ngĩinaga na raini. Ngĩingĩra handway ĩmwe, ngĩkora mũtumia, atumia erĩ. Ngĩanjia kũmainĩra, ndamageithia. Rĩu mũtumia ũcio andoraga kuma kũgũrũ nginya mũtwe. Na rwĩmbo rũu nĩ ararũigua. Akĩnjũria, nĩwe wĩinĩte rwĩmbo rũu? Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra eka ũguo ĩĩ, thiĩ ũrekondi gathimũ-inĩ. Handũ hotindi ũkĩinĩra andũ rĩ, ũkamekĩrĩra makaigua, nĩ ũkũnoga mũno. Nake mũtumia ũrĩa marĩ nake rĩ, akĩanjia kũrĩra. Andora ũrĩa ahana. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Sara, kwarĩ Saturday. Rũciũ ũgoka gũkũ mũkinyie PCA, nĩ niĩ ngakorwo ngĩtongoria service. Nĩ ngakũhe chance wĩine, na ũke na CD nyingĩ biũ.
Gemo, Geinare mutumio si akio yake negera asha si endirio kuina ko ugwo ndainire ndendirie ngiri 15 riu ngiukana cio ni honda thonde ndathira ngitwara kwa fundi ngigura gite twauma ko uri ni twathiaga keno githie ngeina keno sindiria si atigarita ikiguro no nona cio the ni ndare na ngiheo token of appreciation tondu ku keno ni gwitwo ndetitwo Dadi, do twaingira ngari-ini matatu ri nginjira rehe nyone kiria tuheirwo na ndarakwira kahora nona mweni sanini twi kuma kwi ndereba he gitigigi ki haha ithui twi haha gatagati-ini anirira aria me thutha mehugura mone no ucio rerwo na aria me mbere ni marakinyona na thutha na nio inie ndiendete embarrassment ko ndarutire mbahasa ngimunengera agitara akioya mbia agikira muhuko ngicokerio mbahasa Very. Yes. Siare ke? Ka. Mohato ke. Etwa neto giri 10. Agekira bahasa. Besa iria ciothe ciendetie CD niwe waikarire nacio. Kuma hau muturire okirito tondu kuria guothe ndathie kuina. Niwe manager. CD ni ndare. Niwe manager. Ee. CD ni ndare na icio na ndathie nacio ni ku insist da insist ndaira guothe nyini oguo. Itari CD. Hei, dedete tuwa uthero PCA. Dadi, itari CD. No ya kuina. Nadaina mutika angia idhie. Nona riu, mudu wa hii, esare mbure ya utenga gireo ni ando magiku wa hagiri. Ni uti mudu wa angu hagiriria. Dodo gire kia kuina dera kwa neto dhie. Damuria, niki uraji koo waka uga. Meda kwa magati wana anyota. Moke majethe na irofi. Nanari maane jamu wega ni oyu horawa demand and supply. Itaka demand ikoro very high. Supply kani gago ikiria mugagikura nitweke twe yothero ri twacamanire na Anastasia Karanja the rate Anastasia ni riari ri ambere riake kunyona riu twarikia kuina ri ndina kirato huanga kirato kiraihu na ndina mwana nguwite na nwana ka distance ka kuma fara guthie PCA ni haraihu muno akenjuria mwina kali ngimwa tutire Leo dakwenda kinya Anastasia jaririe. Ndaenda mu na ni mutumia. Ee. Akinjira kogiri Francis kogi. Kogi agukunena ngari. Turaihura ngari niyo yake. Baba itu akinjita akinjira ndirakuo ni ngari ciene. Na ninge riu ngirakara ngimwira kigure yaku. No ni ndingicoka bareo maguru nguwete mwana na ndurandeithia. Ni na ngithinge hura ngari yako gi haha mbere. Francis Karuru Koge. Gikigo so. Gikigo tikire. Ngihura hau mbere twina Anastasia. Yaani na gakari ga company akoragwo nako. Ngihura hau mbere twina Anastasia. Thogu aihuritie gukuthutha. Ii arahuhia ta munyi. Taumira Roy Sambure. Ii. Nie tu odo tuma ngari riu inegene riambirie hau. Anastasia ndangikwira wikare na muthuri waku. Nie nyendaga wikare we wika andu aya matiendete andu maikare hamwe. No no riu kumbe ni riri. Ndarenda njanurwo. Na ndarenda amenye atiriri rwembo ni rwendagia tondu nie rwakwa rwendirie mweri umwe ngirwo ni rwakomire. Kwoguo ndirie andu amenye atiriri rwembo ni rurendia. Riu nie na nie nona uri ukoragwo ni unogete na ndurenda kugithukia mucii tondu ndereirwo full gospel na ni twathia ma youth camp weekend challenge na tukerwo ngai ni athoire divorce riu ndugenda gutiga muthuri riu ndikenda ngai aki andakarire ni undu wa divorce gutiga muthuri uyu no undu uria matatwiraga ni atiriri ngai ucio thoire divorce ni aregete violent nayo niyo yaturaga muci tungiagianire no ruhi riu ngeikara na ruo rwakwa njuirwe mbone rwakomire riu ndarenda tu mundu ona uriku anjerere ndireikaria ndewika rwembo ni rwiguru fio nowe niwe andu moye riu etagwo ni mundu
nona thimu iria kabaini ri ni karaini keho thimu ewe ngire ni yake koguo wahura yakwa ndi mtenja wahura yake kaingira ugoka mugaikara thi na mukaria na mukaririria ngari ho mbia ciganona no muthenya wakinya ndakanjira inyu mukanje terera mutikanyona kai na thiko cia kuhiriria kaga kwoya thimu nona riu guko kiritwa terere saretagwo na ndathiaga na ari ambia ciene na ndathiaga na ndoka kuina tajira terere ni getha turikiriria utwikaga ati we ni muhu ati ni muthuri ungi wonire ugitigo uyu waku ati wahiti ndiru waigwa rugano rugu ni andu ni maragia ndeto nyingi no nie ona kuhiti ndio ni kuga ati tiga ngai akaherwe mboro ngimenye sama wako hiti tondu hindi yo rwamboro wahitite ri nona nie ndire na thimu koguo ndunginginyira nie nderirwo ndungienderio raini na handset mundu aguraga kindu kimwe koguo ndarehe we yake tondu yake andeirio no okire ciothe no yakinya yakwa ri ndareheirwo ga sim card ngirwo handset yeterere handset ni ni ndegurire atutiga tajira tiriri riu ni muikarania nake wicina ciana ni tuikarade na ciana ithatu ciana ithatu aumire ri ni guthiathire kana wathire niwe waumire na auma nyumba twina mieri itano itari yariho na gitumi kia ume ni angianjurageire nyumba tondu he handu hakinyire ki decided ngiuga rwimbo rwakwa ndakwendia ringi na ngithie studio ngihurwo mbica ndi wika ungirora video sito cia mbere ni kiria cover sito cia mbere twahuragwo twinake ngithie ngihurwo cover ndi wika hau niho mbara ya mwiri yambirie ndadi uyu riu ndadi wa power ngihurwo cover mbica ndi wika na ngiruta cover riu mbara nyingi cia mwiri ciambirie hau ndasethirwo ni kiateka nini kuragwo ndoragagwo kiateka akiingira oka ri agikora nyimbite avura akuguthaga uthiu enda guthukiria cura piu ndukarona muthuri ungi maithe maku mothe hedino wahiti hujia maragwita ndironeka ni ndironeka riu muiritu umwe muini ri ngikira tondu anotire twathi na commission ri na ni kuria anjethire akijera sara ndire gutiga kuria ndirathi to ni arari gwatire sara niguo ahitite daroneka no riu hindi no agiuka kunjita uri ndire rwimbo ni rwanjirie gucoka thi nie ngekira ngiuga atirire mamwiritu yange kamenya maundu maria ngerageragira na ndimwiraga ri ni akona ndimu trustite nie ngimutaririria ngimura maundu maria turagerera ge ndamutaririria akimaka agithia getha pastor friend yake akimwira amwira pastor ucio amwirire atirire tutiraikara haha ni tuthi gwa Sara hindi yo muthuri ni orire na ndimenyaga ni njugaga yari okwa ugicagi agiuka magitukara twi ndumaini arafu ndina stress tondu nyumba ni ndamenya ndiri hagu tugiikara thi tukiaria riu mwiritu ucio ngimuria atiri ngai we ndungihoke kana ndeto ciene ngenjira Sara nie ni ndamwira wenda kumena umene no ndugukua ngionaga hindi yo hinjite ngithie na mbere ni ndiracoka na thirikari Kubinja. Siana nasio sihana ati. Siana ni jehere. Leu moka toi karade to aliare. Toki aliare pastor si arutire siringi magana matano. Tondo etire kama indo takare kanini. Kori ya mugesi. Turete ni chakura. Ndwere niona niene hingete. Direda kuaria. Dira open. Mwena turete ni chakura. Riu ndakoka mugeci gakwa ri gakimwira ai sisi huku hata kutoka asubuhi hatunaonjaona chakula na mama ameshinda tu amerara tondu ndaingirite into depression ya gutura toro nie ningiokirire rucini my sister ahiuhia mai handu ha guthie bafu ngathi kioro ngarugama nguheana mucene kuu riu my sister niho amenyire mutwe ni urathuka nie ni ngai wandeithirie ingire mathare getirifoini kiu tondu riu we ndurenda andu mamenye mwene rwimbo ruru ri ndakoragwo kindu maundu aragerera na ndari kindu anyitai aya arafu riu ona twacemania kuria twacemania ri ni urorigwo karigwo uyu no we winite no tondu ni ndaruga mandaina ukona kana niwe tanjira tiriri rwimbo ruru rwakurwa hagari
nduri kindu watho kumire na kio tanji ungionania ndwagurire nginya onake. Okay, to me no na ndiratigira 50 bob e hagikinya handu haha ndegurukia ri ngemwe nge account ine no ni muhinguri joint account to dathi ya kuhingura hinde no dathi urukagia mucere ri dathi ya kuhingura account ya kuikiraga mbeca iria ndona cia mucere tondu ona ndahika ri ndajiria ndathire mucinge heo ni mami mucere kiro igana rimwe ngiuka ngianjia kwendia tondu riu budget gwakwa ni ya 50 bob ngianjia kwendia riu na denada nene fio riu mutumi omwe wa supermarket ya ri isiri to twaikaraga murango kubwa ake anyonire ngihituka ngageraga hau ngamuria kana no agure mucere riu danine ne fio na ndirathiruka na slippers niretire mwanake wake akimura tanjitira mutumi oria ngithie ngenjera no hota kundehagira mucere wa ngiri nyanya o wiki ngimwira ii